ukaigwa mwanake waku ni ate mutumia ko yesu ndio ameanda geikara wewe ni wewe na gathina you have a problem uramenya gada geikara ni agitora blood line naku yaku ithie gathinike arehe onge ningio wagagie you become an intercessor to manata Abigaili reke diriri you magarage na indo ecemania na Daudi ni ndatigwo thutha ngicaya haria tugucemania na ndungateo woi ngomwira ndukana ni na nyumba yakwa Ngai ndokaguturia maru for the sake of my family. Be an intercessor. Oria Abigaili ekira uhuru ni ate augire mutumia muthuri wake niki heni ndugathi kwira Ngai muthuri waku nikirimo haya maundu makuhanika maya Ngai ari wiru muno na andu ake maundu meri kihiko githire kana muthuri wo muthike maundu ni meri you go and tell God